Oh, egalite uko. Kaile mwega. Na hindi shiode. Hizi sawa jana mwana kidizi. Na kia kia mwana. Hema ya kia tani kupa teige mono. Teige mono. Sawa, tiwe, tiwe, tiwe. I have fought a good fight and have finished the race. But the most important thing, I have kept the field. You don't know what position you hold in my heart. Thank you so much, Job. You stood by me when I needed you most. That's why I'm here. Thank you very much. Thank you, Yoga Kideji. And Mohoro, my home. Ratana donyo babu shamanya mwana wa dikori mukoro ine kaunti ya Nyeri ushaka gibo kia mbere ya bura na thi na bere na kunyitanirira na Njoroge don't stop ni mwana tawa kwa Njoroge de dikunga reu gokire taki mohoro mane kia niyo kwa mwana wa aya ratana donyo ba ni mashamanya tie mwana wa dikori mukoro ine kaunti ya Nyeri ni mwana ushaka gibo kia mbere ya bura ni na mwana wa shara na mwili wega to mwana wa Nairobi Njoroge don't stop. Akihathiririo na njira nene ni atuika ati ni aratemaga itemi rinene muno mucii-ini wake itũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na bũrũri. Mohoro macio mangĩ thiĩ mũkaigue mũciĩ. Nĩmoĩrĩka ikwaria mũno Njoroge tũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Simon Kibe na don't stop. Nĩ mũrata wakwa mũno na maita maingĩ nĩ tũkoragwo nake ona mĩtambo-inĩ ya FM. Nĩ ahunjagĩria andũ na nĩ mũini nyendete mũno. Na nĩ mũrata wakwa mũno arĩmwendeire tu o kwaria ahoreire na ndarĩ maũndũ maingĩ. Pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩno na kũrĩ kwa Inooro ndutaga wĩra wa andũ arĩa mena mawathe. Kuonia andũ atĩ mũndũ ũrĩa ena wathe harĩ maũndũ angĩka. Kũra maitho, magũrũ gũthũka, moko, maũndũ macio mothe. Tabarĩra ĩta wathe ti kwĩremwo. Na ningĩ nĩ thiaga kũrora andũ aitũ arĩa me njera na nĩgetha tũkamonia nĩkĩ gĩathire na mbere. Arĩa me kũu matarĩ na mahĩtia tũkageria gũtindĩka ihooto ciao cionekane na arĩa me kũu mena mahĩtia makahoya kũrekerwo nĩ arĩa mahĩtĩirie. Tabarĩra ĩta gwatĩa? Njera-inĩ citũ hamwe na gwetha andũ arĩa morire angĩkorwo ĩ haha
Mudahnya no dia, kenapa no mau dia? Kalau kau jaya, kau mau lewat ini tak siapa ni? Di mana TV ni mata perdaya? Awak ni kau cerita kau, saya kau. Asal tu sah, asal tu sah. Kalau kau tak boleh, kau tak boleh.